Ithukĩ ici nĩ kĩririkano mũgũnda-inĩ ũyũ kuonania hĩndĩ ĩmwe warĩ mũgũnda wa macani. Mũgwerũ agairwo macani nĩ nyina, nake Makonya akiuga thogora wamo warĩ ta wa rũhiũ rũtuĩku. Nĩ ndakũrĩte macani gũkũ na nĩ ũkuona gũkũ guothe ona marĩa nĩ momũ ndĩrenda gũcina macani. Macani maya rĩu matirarĩ mbeca, matiraheana mũrĩmi kĩndũ. Na ndakũrire ndagĩtarĩria maũndũ marĩa mũrĩmi atuaga agatwara ageterera mwaka mũgima na matirauma mbeca. President ira wa mbere nĩ aracenjirie. Mũgwerũ augĩte amunyire macani make agĩcaria gũtũ gwa gũthikĩrĩria makaya ma arĩmi a macani bũrũri-inĩ. Aririkana mbura na heho yanamũthũgũnĩra mũgũnda agĩtua macani. Rĩrĩa muokire gũkũ na Inooro rĩrĩa mbere mũkĩngorwo ground mũkĩona maũndũ nĩ different, makiuga economy nĩ ĩrathiĩ mbere, magakora gũkũ macani gũkonya tũrakonya. Muoka gũkũ mũkĩ respond, angĩ nĩ maugire nĩ kũrĩhwo twarĩhwo, ngĩrigwo ũrĩa wakĩrehirwo mbeca rĩ akarĩire na ndakĩnginyĩirie. Mũndũ ũrĩa watũteithirie wa mbere, ngavana wa kũrĩa ũgwĩtwo Mwangi wa Iria, ateng'erire igoti-inĩ mũno na ithuĩ no tũkorwo no gũkonya tũngĩakonyire, no tũremwo gũthiĩ magoti-inĩ kwĩ Your Honor, tondũ Your Honor wakwa niĩ no ngonyire icani rĩrĩkũ? Na my Honor nĩ president, ndĩmwĩre a respond macani. No rĩu ũthiũ wa Mũgwerũ nĩ ũkengete thutha wa president kwaria na gũtetera arĩmi. Aracoka arongerera arauga mũrĩmi atua macani gũkũ atwara gĩthĩi 50% akarĩhagwo mũico wa mweri hatarĩ tũrũgano, icio ingĩ akaigĩrwo mũico wa mwaka. President nĩ aracokire oho arauga kũ establish maũndũ ta merĩ matatũ, nĩ ndĩraiguire akiuga maũndũ ma tea council ĩrĩa ĩgũcoka ĩthiĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo minimum return guarantee, atĩ mũrĩmi agĩthiĩ mũgũnda wa njikũ akĩoya kĩgara nĩ arĩmenyaga mũico wa mweri macani matikanyihĩria ciringi ici. Koguo rĩu mũrĩmi ndarĩgĩtigagwo agĩthiaga mabengi gũthiĩ na rũni, nĩ arĩhotaga at least gwĩbanga akamenya marauma mbeca ici, ngĩthiĩ mũgũnda ndaiga bataraitha ici, nda invest mbeca ici thĩinĩ wa rĩba na ndatwara nĩ ndĩonaga mbeca ici na matigũthiĩ thĩ. Ĩ hihi Mũgwerũ nĩarerira thutha wa kũmunya macani na mũno macani atahandĩte? Ngĩrĩ ĩkuagĩra mũtĩ-inĩ ciana itũre muoyo. Ngĩrĩ ĩgĩkua ndĩkoragwo ĩrĩ nditu. Macani maya ngĩkonya, mũrĩmi ahinyĩrĩirio makĩria ma mĩaka kuma rĩrĩa macani mambirie kũhandwo kuma hĩndĩ ya wĩyathi, matiraragĩrĩrio. Koguo niĩ ndĩrauga ndirerira, rĩu ona ingĩhanda, macani matingĩtĩki mĩaka ĩyo matĩkĩte mũrĩmi ahinyĩrĩirio, magũtĩki mĩaka mĩnini na nĩtũgũtũra tũrĩagĩra maciaro. Nĩwanyita? Mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 akauga atĩ ona gũtuĩka ndarĩ ona mũndũ wa kũmũnyita guoko kana kũmũteithia thutha wa gũtetera arĩmi, we ndegũkua ngoro na no egũthiĩ na mbere kwaria nginyagia rĩrĩa arĩmi makagĩa ũteithio ũrĩa mendaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.